Mateo nĩ twawera bũrũri ũyũ Ngai nĩ twawera kanitha witũ kuma rĩu mũthenya wa mũthĩ ona arĩa othe mekũigua ona arĩa maraigua kuma rĩu Mwathani nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wonekete thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa social media Ngai nĩ kũhara tũkũhara ta ũrĩa Nineve yaherire ĩkĩhumba makũnia mĩgambo ĩyo twahingũra mahoya ũtatũ-inĩ waku Ngai Roho Jesu Kristo mwathani witũ o rĩngĩ nĩ harĩ we Ngai Roho Jesu Kristo mwathani Wothe baba gũtirĩ tondũ ĩno menyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbura mũtĩ-inĩ waku no thamaki no reri Mwathani nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wonekete thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa social media Ngai ũrotũteithia Ngai roho ũngĩkorwo tũwerete rũtha nĩgetha meciria maitũ mathũke na nĩgetha kũgĩe na ũiguano Ngai wa kĩgongona kĩrĩa kĩũru Ngai wa maithe maitũ nĩgetha arĩa mararuga mone maranina ciana ciene nĩgetha baba itũ ama gĩtũmi tondũ tũtimiendete na tũtirĩ na bata nayo na weka ũguo ũngĩtũtinĩra njohi ĩyo ina kĩhoto kĩama na atumia ũiena nake na Kiwa tayari mtuambie. Thank you. Chonjo. Sawa. Thank you. Toma kor kwina thiraku. Waelewane. Ukiona kuna mvutano kidogo, ni lazima kuna jambo fulani ambalo linatakiwa kusuluhishiwa, na haiwezi kusuluhishwa na mtu mwingine, ila ni wao tu wakae chini pande zote mbili, na wakuwe na wengine ambao wanahusika, wazungumze, waongee ili wasikizane. Wananchi wa Kenya waache kutaabika. Wao wamezembea kazi yao kidogo. Kama Wakorino tungesihi kila mtu aadilike katika kazi yake. Kila mtu ambaye aliyepewa kazi na serikali aajibike vilivyo katika ile kazi ambayo amepewa, kwa sababu mambo mengine yanafanyika katika hali ya kuzembea kidogo. Kwa hivyo tungeuliza kila mmoja ambaye ana hiyo ile lile jukumu apate kuwajibika, ambayo inaongoza madaktari. Hiyo ndio ambayo inahusika, sio madaktari wote kwa jumla. Pia kwa upande wa serikali tuna governors, tuko na CS wa afya, hao wakae chini, wahusika wote yeah. To move with speed to end the doctors' strike and to ensure there is resumption of services in all our health facilities nationwide. We have also agreed as a church to reaffirm our policy to work with the government of Kenya to support the government and the government's agenda, because it has been our historical policy as the Akorino Church to support, to work in line with our divine mandate on Sunday 16th June 2024 at Kasarani Stadium Indoor Arena. And we hereby send an open invitation to all brethren, to the intercessors of the nation, and to the leaders of our nation to join us in fellowship on that. Mateo nĩ twawera bũrũri ũyũ Ngai nĩ twawera kanitha witũ kuma rĩu mũthenya wa mũthĩ ona arĩa othe mekũigua ona arĩa maraigua kuma rĩu Mwathani nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wonekete thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa social media Ngai nĩ kũhara tũkũhara ta ũrĩa Nineve yaherire ĩkĩhumba makũnia mĩgambo ĩyo twahingũra mahoya ũtatũ-inĩ waku Ngai Roho Jesu Kristo mwathani witũ o rĩngĩ nĩ harĩ we Ngai Roho Jesu Kristo mwathani Wothe baba gũtirĩ tondũ ĩno menyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbura mũtĩ-inĩ waku no thamaki Mwathani nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wonekete thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa social media. Ngai ũrotũteithia, Ngai roho ũngĩkorwo tũwerete rũtha nĩgetha meciria maitũ mathũke na nĩgetha kũgĩe na ũiguano Ngai wa kĩgongona kĩrĩa kĩũru Ngai wa maithe maitũ nĩgetha arĩa mararuga mone maranina ciana ciene nĩgetha baba witũ wa matu gĩtũmi tondũ tũtimiendete na tũtirĩ na bata nayo na weka ũguo ũngĩtũtinĩra njohi ĩyo. Ina kĩhoto kĩama na atumia ũyena nake na Kiwa tayari mtuambie. Thank you. Chonjo. Sawa. Thank you. Toma kũndũ kwĩna thiraku. Waelewane. Ukiona kuna mvutano kidogo, ni lazima kuna jambo fulani ambalo linatakiwa kusuluhishiwa, na haiwezi kusuluhishwa na mtu mwingine, ila ni wao tu wakae chini pande zote mbili, na wakuwe na wengine ambao wanahusika, wazungumze, waongee ili wasikizane. Wananchi wa Kenya waache kutaabika. Wao wamezembea kazi yao kidogo. Kama Wakorino tungesihi kila mtu aadilike katika kazi yake. Kila mtu ambaye aliyepewa kazi na serikali aajibike vilivyo katika ile kazi ambayo amepewa, kwa sababu mambo mengine yanafanyika katika hali ya kuzembea kidogo. Kwa hivyo tungeuliza kila mmoja ambaye ana hiyo ile lile jukumu apate kuwajibika, ambayo inaongoza madaktari. Hiyo ndio ambayo inahusika, sio madaktari wote kwa jumla. Pia kwa upande wa serikali tuna governors, tuko na CS wa afya, hao wakae chini, wahusika wote, yeah. To move with speed to end the doctors' strike and to ensure there is resumption of services in all our health facilities nationwide. We have also agreed as a church to reaffirm our policy to work with the government of Kenya to support the government and the government's agenda, because it has been our historical policy as the Akorino Church to support, to work in line with our divine mandate on Sunday 16th June 2024 at Kasarani Stadium Indoor Arena. And we hereby send an open invitation to all brethren, to the intercessors of the nation, and to the leaders of our nation to join us in fellowship. Mateo nĩ twawera bũrũri ũyũ Ngai nĩ twawera kanitha witũ kuma rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ona arĩa othe mekũigua ona arĩa maraigua kuma rĩu. Mwathani nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wonekete thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa social media. Ngai nĩ kwara tũkwara ta ũrĩa Nineve yaherire ĩkĩhumba makũnia mĩgambo ĩyo twahingũra mahoya ũtatũ-inĩ waku Ngai Roho Jesu Kristo Mwathani witũ. O rĩngĩ nĩ harĩ we Ngai Roho Jesu Kristo Mwathani. Imwathe Baba gũtirĩ ũtondũ ĩno menyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbuna mũtĩ-inĩ waku no thamakie no reri. Mwathani nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wonekete thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa social media. Ngai ũrotũteithia, Ngai roho ũngĩkorwo tũwerete rũtha nĩgetha meciria maitũ mathũke na nĩgetha kũgĩe na ũiguano Ngai wa kĩgongona kĩrĩa kĩũru Ngai wa maithe maitũ nĩgetha arĩa mararuga mone maranina ciana ciene nĩgetha baba witũ wa matu gĩtũmi tondũ tũtimiendete na tũtirĩ na bata nayo na weka ũguo ũngĩtũtinĩra njohi ĩyo. Ina kĩhoto kĩama na atumia ũyena nake na Kiwa tayari mtuambie. Thank you. Chonjo. Sawa. Thank you. Tuma kũndũ kwĩna thiraku. Waelewane. Ukiona kuna mvutano kidogo, ni lazima kuna jambo fulani ambalo linatakiwa kusuluhishiwa, na haiwezi kusuluhishwa na mtu mwingine, ila ni wao tu wakae chini pande zote mbili, na wakuwe na wengine ambao wanahusika, wazungumze, waongee ili wasikizane. Wananchi wa Kenya waache kutaabika. Wao wamezembea kazi yao kidogo. Kama Wakorino tungesihi kila mtu aadilike katika kazi yake. Kila mtu ambaye aliyepewa kazi na serikali aajibike vilivyo katika ile kazi ambayo amepewa, kwa sababu mambo mengine yanafanyika katika hali ya kuzembea kidogo. Kwa hivyo tungeuliza kila mmoja ambaye ana hiyo ile lile jukumu apate kuwajibika, ambayo inaongoza madaktari. Hiyo ndio ambayo inahusika, sio madaktari wote kwa jumla. Pia kwa upande wa serikali tuna governors, tuko na CS wa afya, hao wakae chini, wahusika wote, yeah. To move with speed to end the doctors' strike and to ensure there is resumption of services in all our health facilities.